ndeto-ini kana ciĩgiĩ bũrũri-inĩ atĩ President William Samoei Ruto nĩ atarĩirie atĩ rĩu ndaragoagoa kuona atĩ bũrũri nĩ ũrĩkĩtie kwĩmwerekera ũngĩ na gũtigana na mĩgendere ya tene akĩaria arĩ kaunti-inĩ kana akĩaria arĩ kũrĩa mwena wa gĩtarũ gĩa Siaya na kũrĩa gũthiĩte igongona kana kũrĩa aumbire riri igongona rĩa gũcokia ngatho ya mwandĩki mũkaru na makĩria ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Molo. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ harĩ bata Wagoria wikara makimenyaga njĩra iria mekuoya kuona atĩ bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na ndũracoka na thutha. President nĩ onekanire gũkĩra na njĩra nene atongoria na makĩria a mbunge arĩa mathiĩte na mbere ndereti ya watho wa atĩ rũciũ rwa bũrũri wa Kenya rũkũmĩire harĩa ndereti ya kĩgĩna ĩrĩ ũguo thiĩte na mbere na gũkĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Raila Odinga oro hamwe na mũtirithia wake Martha Wangari nĩ kũrĩa ifanyie mirũrũngano ya kuregana na wathani wake na kũrĩa athiĩte na mbere na kuga atĩ njĩra ya gũtigĩrĩra bũrũri mĩtwe ndĩgũteithĩrĩria harĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Nĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na rĩrĩa rĩgwĩtĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Molo kaunti-inĩ ya Homa Bay. Nĩ igongona rĩkwĩkinyĩtio nĩ atongoria kerĩ arĩ hamwe na President William Ruto Rigathi wa Gachagua gwata atongoria angĩ kuma thirikari-inĩ. Kwĩyumĩria na kũrĩa President William Ruto onekanire gũkĩrĩ na njĩra nene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrafanya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Mimi nataka niwaambie hivi ndugu zangu, it is time ya kupanga vile ya kubadilisha Kenya. Mambo ya cost of living, we must deal with it decisively. Unga ni ya muhimu na ili to demonstration because we cannot continue to use the excuse of demonstrations to destroy property, public or private, to destroy businesses of people of Kenya, to cause mayhem and anarchy. That is not what the Constitution of Kenya envisaged. They provided for the matter of or demonstration. We must have a conversation. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Prof Kithure Kindiki nĩ atarĩirie atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio kiumia gĩũkĩte ndĩkũhanĩka akiuga cigana nĩ cigana. Destruction of businesses, and there will be no loss of life and destruction of property on Wednesday, on Thursday, on Friday, or any other day. Munini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ atarĩirie atĩ Omolo nĩ ekũranĩire na makĩria wĩra-inĩ wake harĩ gũtigĩrĩra wabici ĩrĩa athĩrĩirwo nĩ President nĩ aruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I'm very happy. Any one time, Your Excellency, you have asked me to do something when you are away. When I talk to PS Omolo and he says, consider it done, it is as good. Nataka kuomba kanisa na hawa watu wenu muongeleshe huyu pia asinihangaishe pahali ananihangaisha. Mungetaka nimwambie pahali ananihangaisha? Ningetaka mwambie tafadhali, huyu Rigiji ni mtu ya kawaida. Sisi yake punguza Kiingereza. Atongoria angĩ na arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ na atongoria wa President William Ruto thengia ya makũmbĩ ma kĩũteti marĩa makoretwo magĩtũngana namo. I'm telling you, sisi kuna watu wengine tunakaa hapa hata tuamini kama wewe ndio rais. Kwa sababu tulikuwa tunajua hii ni yetu kwa mara ya kwanza. Lakini imekataa. Yani kama ingekuwa ni mtihani tulikuwa paka na marking scheme. Kitu ilikuwa tufanye ni utoe answer huku urudishe hapa. Utoe hapa na ilikuwa inaenda vizuri paka dakika ya mwisho sijui ulipenya wapi. Unaelewa? Sijui ulipenya wapi. Sasa wewe ndio rais. Na rais ni William Samoei Ruto. Haduni Hamuthingi TV ria kwa ni Kariuki.